Kariuki augite ciiko cia airĩtu anini kuohanda marĩ thukuru ni ũndũ ũrabatara kũmũrĩkwo na maitho mothe, kuona arĩa mekorete ũgwati-inĩ ũyũ aingĩ ao matihotaga kũnyitanĩria mathomo na ũreri wa ciana ciao. Mwaka ũyũ ũrathirire tũrarĩ na airĩtu ana maraheirwo ciana me cukuru, na ona ũngĩrora grade ciao itinakorwo ciĩ njega ũguo, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩna ũgĩathwo maita merĩ, wathwo nĩ mwana ũrĩa ũkuĩte kana ũrarera na ũkorwo nĩ ũrathĩkĩra mwarimũ. Ũguo he bata airĩtu makafocus na makarora ũhoro wa mathomo rĩrĩa me cukuru. Ona gũtuĩka gũtirĩ rũhonge kana andũ arĩa arorota kũgwa wĩigĩrĩrĩki-inĩ wa ũreri, augĩte harĩ na wĩra mũritũ ũrabatara kũrutwo nĩ anyiti itemi othe, gũkũ akĩhinyĩrĩria arutwo kwamba gũthingatithia mathomo mao. Na watho nĩ ũkũhũthĩrwo nĩ arĩa mangĩkorwo no manyarire ciana ciĩ cukuru na njĩra ya either kũmarĩpu, either akorwo nĩ arĩa maikaraga nao matigĩirwo mamarore, kana no mũndũ wĩ bara mĩrebi ĩrĩa tũrona gũkũ atĩ, na tũkaria na thirikari ĩrĩa ĩ gũkũ manyitĩka arĩa watho nĩ ũkũbuatwo. Minista ũyũ arĩtie ũrĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Shamata gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ. Aciari arĩa twarĩtie nao makiuga atĩ kũrĩ na aciari mateanĩirie ũreri wa ciana ciao, na ũguo kuga no nginyagia gwĩkwo mĩhang'o ya gũcokia rũĩ mũkaro na kũmenya wega harĩa mbugi yatereire mũriha. Andũ nĩ mararaga mehingĩte na ndũngĩmahutia. Mũndũ ũtarĩ mũrata waku ona ndũngĩruta mĩtugo ĩyo ũtarĩ mwĩtĩkĩrie, na ũguo mĩtugo ĩno ĩrĩu nĩ ya njohi ciranyuo cia bango, njohi ciranyuo na cindano ciretheca, mũndũ akerigwo. Mbere tũtingĩaheire mwanake njohi. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũhoe Ngai na tũgerie gũtara ciana ici citũ, tũgacionia mĩtugo mĩega nĩgetha cihote gũikara na mĩtugo mĩega, itige kũgĩa mahu itarĩ irakinya ihinda rĩacio. Kahinda-inĩ rĩo kau, minista wa maĩ nĩ ahinyĩrĩirie Akenya gũthingatithia ũhandi wa mĩtĩ mĩgũnda-inĩ yao nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ maabitha a rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS o hamwe na anyiti itemi angĩ. Nĩ thengio mũno wĩra ũrĩa wĩho mbere itũ mũnene mũno gĩthirikari na Kenyans nĩ gũteithania, tũnyitane hamwe tuhande mĩtĩ. Ithuĩ Dedan Kimathi Foundation nĩ twĩrutĩire tondũ nginyanagia na hau nĩ tũhandĩte mĩtĩ 300,000 na nĩ tũgũthiĩ na mbere by 2022 ithuĩ harĩ yo 10% itũ ĩgũkorwo ĩ mĩtĩ milioni 30. Ngiribotere Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ gĩa Shamata, Ndaragwa, kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.